MCA mirongo kenda aria ni mirongo itandatũ a guthurwo kuma wodi ciothe cia kaunti ya Kiambu na mirongo itatũ aria ni a guthukio ni matirihite itĩna riao ria guthondeka mawatho kunyabara uruti wira wa thirikari ya kaunti na kurugamirira muingi wa Kiambu. Na representation ni prosecute muno petition nyingi cia wananchi na tarukura dedro kuri kundu farai ya hamito ika encrocho na tuhotire ku prosecute motion ucio wa the petition tugeka petition yo tugekenge ikonainie na kundu kwaria yitwo kundu gitagwa Tumumu na tukamicokeria muingi uhoro wa question time kana request for statement tukite statements nyingi muno na tukahota guthurima urio na thirikari nene ira interact na thirikari ya guku. Kuringana na speaker wa bunge ino Stephen Ndicho, bunge ino yakorwo ihitukitie mawatho 32 igakorwo ineanite mendekithia ma muingi 470 na ciuria iria marokorete moritie na gucokerio kuma kuri thirikari nene ya kaunti ni 170 undu uria mareganira. Mwana tukire 2017 mawatho maria tuhitukitie ni 32 maria marehetwo ni thirikari ya county na mangi makarehwo ni members o wenyewe. Muingi uria wathurire ajumbe aya riu ukimaiga kabiru-ini hari uria mamarugamirire bunge-ini ino. Bunge ya Kiambu ni kinyaniirie mawira maria tumihete ona gutuika thina wokire hindi ya covid na no marutite wira. Ngarigwo wira wake ni uriku na tukerira muno tondu ndangituteithia kuoneka gwake ni hinya miaka 5 kumuona uguo ekirie ngari yake tinti ndungimuona no ngari yake niona ukituka ndo mutingihota kwaraniria nake ona aigue mathina maku. Hamwe na mawatho maria mahitukitio bunge-ini ino ni hamwe na wa kuhe andu a ruriri rwa Ashona ibande, watho wa kuramata wendia na unyui wa njohi na watho wa guthaitira na kuramata mathibitari na ungania wa igoti. Andu aria maikaraga guku Kiambu na matiari na uraia ni undu wonekaga wi hinya muno kuhinga no ni twahitukirie thiini wa bunge no na thutha ucio ugithie Senate ukihituka motion no ucio ugithie National Assembly ukihituka na nie ni ndasponsete motion ucio na finally president akihingia kiriro kia andu acio. Turadirikanite ati ni twahota kuruta wira twi micii tondu ya covid yarugamire yokire tutarugamia guka guku no twahutagira wira micii na hati undu wahitana. Honorable Omondi na tugitigwo ni Honorable Thithia uhoro ucio ni twaiguire watukua muno na kuria clerk ungi wathire ona turi andu independent tutingihota ko oversight guoko kuria guturiha misara guoko kuria guturihagira thitima guturiha internet guturiha public participation situ ko ni twagiro kuona independent account itu CRF ni kuria consolidated revenue fund Uothe Kenya ngima utire speaker na governor mendugu na ciumaranagia na riri urarega gutunengera mbeca citu ciothe twike wira twagini kuruta niki ro ni project twatigeta rindiku na nitungirarikirie. Itena ria bunge ya keri ya kaunti ino riu ni riinikirira na riu mubira ucoketio kuri muingi niguo gukorwo ukinyabara kana ni matunga mawatho ta uria merigirirwo kunyabara mbeca kana kigina gia kaunti ora undu umwe na kana ni mamarugamirira miaka 5 iria makorwo thiini wa nyumba ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma bunge-ini ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.